Mwaka wa 2017 athii hakuhĩ 3,000 nĩ makuĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara na 250 ya ikuũ icio irahanĩkire mweri wa Dithemba tu. Mĩkana ĩtiganĩte nĩ ĩrutĩtwo nĩ NTSA na ministry ya ũkui wa ica ikuhĩ arĩ kũgiria thabarĩ cia ũtukũ cia ngari cia ũkui wa mũingĩ. Kĩama kĩa ene matatũ itemi-inĩ rĩakĩo rĩa kũnyihanyihia mĩtino nĩ kĩneanĩte mendekithia makĩo mamwe mamo marĩ kũrora ũigĩrĩrĩki wa ngari ciao kaingĩ na oho kwandĩka aruti wĩra aiganu. Matereba nao mathimirwo mathaa ma wĩra kuona amwe ao marutaga wĩra mathaa maingĩ. SACCOs and companies should employ more inspectors along their routes of operation. The inspectors will be able to inspect the vehicle's condition as well as interview passengers to know how the vehicle was being driven. Nĩ morĩtie thirikari yake barabara ĩrĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ ĩrĩgeragĩra handũ ha kũgerera Salga kana Sachangwan, na matereba othe a ngari cia matatũ mathomithio ũtwarithia wa ngari nĩ thirikari. Passenger service vehicle drivers should be established by the ministry. We recommend training by the National Youth Service that will have approached, we have approached and are willing. The passenger service vehicles to have a diversion at Kibunja, this is the infamous Salga area, and join the highway after Salga to avoid the hilly stretch where accidents or crashes have been happening frequently. NTSA nayo ithondeke wabici ya ũthuthuria nĩguo gũthuthuria mĩtino na kũhota kũmĩrigĩrĩria. No yũrĩtio ĩneane riboti ya black spots ciothe gũkũ bũrũri-inĩ na ĩneane namba ĩrĩa athii magĩrĩirwo nĩ kũhũra nĩguo gũthitanga matereba marĩa matararũmĩrĩra watho. We must inform passengers that they have a role to play of ensuring that they are belted, of ensuring that they are not excess passengers, of ensuring that if a vehicle is driven in a manner that could cause an accident or a crash, they should probably tell the driver to stop and they disembark. Makiruta mendekithia macio, andũ aingĩ no mathiĩte na mbere na kũgagairwo nĩ mĩthiĩre thutha wa NTSA kũgiria thabarĩ cia ũtukũ. Let us look at the cause of accidents. Let us see what is really happening. Why are people driving vehicles in a way that they're causing other people to lose their lives? Andũ matiganĩte nĩ makoretwo makĩũria thirikari ĩgarũre watho ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.